Triza Munyeki na nĩ nyĩmbo njega na nĩngenire mũndũ gwĩtwo Triza nĩ gũthakĩra rwĩmbo nyendete mũno rwa mũndũ gwĩtwo Alice rwĩtagwo Njaũra icoki rĩrĩ. Ndienda gũkwaũra tondũ ndienda twambe tũikaranie nawe nginya rĩrĩa cia thaa ithatũ tondũ twĩna ũmemerekia mũrĩhĩre na tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ĩtagwo Imara Lands na twĩna Ken wa Imara. Wĩkũigua Ken wa Imara ũkamenya Imara Lands ĩgũkũ thĩinĩ wa studio. Tũgũkorwo na ũmemerekia mũrĩhĩre ũgũkorwo na kĩũria kana woni. Mũndũ gwĩtwo Ken wĩikaraga ĩkũheaga namba ya thimũ nĩgetha ũmũhũrĩre kana ũhũrĩre andũ ake nĩgetha ũcokerie kĩũria kĩrĩa tũtangĩhota gũcokeria twĩ haha. No gwa kahinda rĩrĩ nyambe ndĩmũnyite ũgeni mũndũ gwĩtwo Ken kũhana atĩa? Niĩ ndĩ mwega mũno. Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine. Kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte. Yes. Bwana Njoroge wa Gĩthĩnji. Yes. Na ngakena mũno na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kanya gaka ona tondũ wa gũcemania nawe rĩngĩ. Ngwĩciria rĩu nĩ tũroranĩte nawe thabarĩ ya hakuhĩ rĩu mĩaka o ĩtatũ. Tũthiangĩte karũgendo. Tũgĩteretaga ciĩgiĩ ũigithia na tũgakena nĩ partnership ĩyo na tũgacokeria ngatho ona eroreri aitũ a Inooro TV kuma kũrĩa kwa Imara Land Investments Limited hamarĩtwo makwa njĩtagwo Kenneth Wambũrũ no ũguo igua Njoroge akĩnjĩta rĩtwa rĩrĩa hũthagĩra mũno nĩ Ken wa Imara na nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũtuĩka to mwĩroreri tu wa Inooro TV na to mwĩroreri tu wa ũrĩa tũreka kũrĩa kwa Imara no nginya aingĩ aitũ mũno magatuĩka aigithia hamwe na kambuni ya Imara Land tugacokia ngatho mũno. Yes. Karibu sana kũrĩa kwa Imara mũhana atĩa? Nĩ ndamba kũrĩa na kamera njũkĩte kũrĩ were Kenya bed ndikanie mwĩroreri thĩinĩ wa studio tuna mũndũ gwĩtwo Ken Wambũrũ. Ken Wambũrũ tũgũnda kwĩra nĩwe CEO wa kambuni ya Imara Lands Investment Limited na nĩwe tũkĩrĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio. Rĩu nĩ egũtwĩra nginya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Imara kũhana atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩgaine mũndũ gwĩtwo Wanjĩra ndũkoretwo na kaũndũ no Imara mũhana atĩa? Imara Land nĩ tũkoretwo tũrĩega na tũgacokeria Ngai ngatho. Rĩrĩa twarĩ nawe haha nĩ twakwĩrire kana nĩ twĩrire mwĩroreri witũ wa Inooro TV atĩ nĩ twarĩ na igongona inene mũno kũrĩa mwena wa Joska Komarok tũkĩheana magana ma title deeds kũrĩ aigithia arĩa maigithĩtie na kambuni itũ ya Imara Land. Nĩ twaheanire title cia kũndũ gwĩtwo Nanyuki, tũkĩheana title cia kũndũ gwĩtwo Joska, tũkĩheana title cia Malindi, tũkĩheana title cia kũndũ gwĩtwo Matu ona kũndũ gwĩtwo Naikuru. Koguo twarĩ na mũthenya mũnene mũno na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa aigithia arĩa mokĩte kwa Imara Land makagũra mũgũnda na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũmaririkania atĩ ithuĩ to mũgũnda tũrĩ metigagĩra nĩ magĩa. Bwana Njoroge wa Gĩthĩnji na mwĩroreri wa Inooro TV tugaga atĩ wĩra witũ twĩ ta kambuni ya Imara Land nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twateithia mũigithia gũthondeka ũtonga kũgerera kĩndũ gĩtagwo kũgũra mũgũnda. Ona he wĩra mũrutaga mũnene mũno wa nginya thirikari ndĩronire rĩu thirikari nĩ ĩranjia kũmenya kũrĩa mũrathiĩ yona mwagũra kũndũ ĩgoka ĩgekĩra bara. Tondũ ndĩreragwo barabara he barabara ĩrenda gwĩkĩrwo rami na nĩnyuĩ mwamĩgwetire ya Naici. Nĩnyuĩ mwathire kũu mũkĩanjia kũhingũra na kũu na thirikari ndĩreciria gwaka rami. Koguo nĩ mũkoragwo mũgĩ play part nene by the way to kwendia mũkoragwo mũgĩ play part nene ya development. Actually mũgũnda witũ wa Naikuru harĩa ũrĩ thaa ici harĩa hetagwo Naici barabara ĩyo to ũguo wagweta ĩrĩa yumĩte kũrĩa Naici ĩrorete harĩa kũndũ gwĩtwo Nakuru National Park. Ndĩrona Naici game. Naici game nĩ rekĩrwo rami na nĩ kuga atĩ ona mũigithia witũ harĩa tũramũ position handũ harĩa angĩtuĩka wa kwĩgwatĩra handũ harakũra na ihenya mũno na kĩndũ gĩgũtuĩka atĩ nĩ egũthondeka ũtonga kũgerera atĩ hĩndĩ ĩrĩa rami ĩyo yoka mũndũ ũcio agatuĩka atĩ mĩaka ĩroka igana ona kĩa agũrire 330,030 nĩ agakĩendio na milioni kana milioni 2 na kũgerera ũguo tũgatigĩrĩra atĩ nĩ athondeka ũtonga through kũigithia thĩinĩ wa mũgũnda. Rĩu ndũkĩambe ũndirikanie namba yaku ya thimũ tondũ kwendwo matindaga makĩnjĩra atĩrĩ na wĩra gĩkenia gĩkaraga gĩtũririkanagia namba ithuĩ tũrĩa kwandĩka kahora kahora ndũkamĩteng'erie. Tũkĩambĩrĩria nĩwe kũheana namba itũ ya Imara Land na mũkoragwo ha tũkoragwo mwena wa Ruiru nyũmba itagwo Gakindu House. Gakindu House ĩng'ethanĩire na Ruiru ndani stage main stage na namba itũ ya thimũ ĩkoragwo ĩrĩ hũthũ mũno nĩ 0717444333. Kana ningĩ iga 44433. Korwo nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji amĩgwetaga 0717444333 na timu itũ ya Imara Land nĩ harĩirie kwamũkĩra thimũ yaku tondũ mũthenya wa rũciũ twĩna mũthenya mũnene mũno tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtwo Nakuru kũrĩa tũrathiĩ gũthiĩ na mbere na kwenderia aigithia aitũ kana kũmateithia kwĩgwatĩra ũtonga harĩa mũgũnda twĩtaga Achievers Gardens Nakuru. Mũgũnda wĩ Nakuru wĩ Naikuru ha nĩ kũu Njoro? Mũgũnda witũ wa Naikuru no nyende kwerethera mũigithia witũ kana mwĩroreri witũ wa Inooro TV itũmi tuge ithatũ kana inya iria cingĩtũma akorwo agĩciria ũhoro wa kũigithia thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ tũreta Achievers Gardens Nakuru. Gĩtũmi kĩa mbere nĩ atĩ Naikuru ta ũrĩa tũĩ nĩ tuĩkĩte an administrative center
tukiuga horo wa Naikuru gutuika administrative center ithuothe nĩ tũĩ atĩ Naikuru nĩ ĩratuirwo city ũcio nĩ ũndũ wa mbere, na tũkamenya atĩ nyamũ ĩrĩa kana county ya Nakuru ĩyothe, Nakuru county ofici ciao ciothe ciũkĩte gũkũ mwena wa Naikuru. Na ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũrĩ mũigithia twĩta kambuni ya Imara toguo Njoroge wa Gĩthĩnji gũkoretwo wagweta nĩ atĩ nĩ twendaga kũrora kũrĩa maofici ta maya maroka, kũrĩa ta gũkũ gwatuĩka city. Tũkarũthĩrĩria atĩrĩrĩ, mũigithia witũ angĩgwatĩra kĩndũ mwena wa Nakuru, ũrĩa city ĩrathiĩ ĩgĩkũraga kana ĩkĩnenehaga kana ĩgĩtambũrũkaga, nĩ twamũiga handũ atĩ mbeca ciake iria kũigithia thaa ici mĩaka 2-3 ĩroka nĩ akona igĩciarana kũgera kũigithia thĩinĩ wa mũgũnda ta ũyũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa Naikuru ĩratuirwo city nĩ kuga atĩ yatua kwararama ĩkwararama ĩrorete icagi-inĩ, noguo nĩ kuga atĩ andũ arĩa twĩna mũgũnda harĩa mwena wa Njoro nĩ magĩa na kanya kega mũno ga gũkorwo megwatĩire mũgũnda ũrĩa tũngiuga nĩ very perfect for kĩndũ gĩtwĩtaga speculation. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa Naikuru. Ũndũ ũngĩ wa Naikuru wa kerĩ, ndio kana nĩ atĩ Nakuru nĩ kũndũ kũrĩa biacara ciĩkaga wega mũno. Ndio kana nĩ biacara imwe nene mũno gũkũ Kenya, Bwana Njoroge wa Gĩthĩnji mũrori wa Inooro TV ciambĩrĩirie Naikuru. Ũngĩrora supermarket ta Jiranis ĩreka wega mũno kũrĩa mwena wa Nakuru ciambĩrĩirie kũu. Ndio kana nĩ Moroline nĩ thrive-ĩte mũno yambĩrĩirie Naikuru. Ndio kana nĩ supermarket ya Naivas yambĩrĩirie gũkũ mwena wa Naikuru. Nĩguo. Ona harĩ ĩngĩ yetagwo Nakumatt ĩciarĩirwo gũkũ. Ona kũrĩ kambuni nene mũno ya ngari ndigũkĩmĩgweta ĩciarĩirwo o Naikuru. Kuga atĩrĩrĩ, mũciĩ wa Naikuru nĩ mũciĩ mũtheremu mũno na ũratheremia kĩndũ gĩgwĩtwo biacara. Koguo tũgĩkũiga wĩta mũigithia ndagĩka 15 tu harĩa Njoro mũgũnda-inĩ witũ wa Achievers Gardens wĩ hakuhĩ na taũni ĩrakũra mũno kĩbiacara. Ũguo nĩ kuga atĩ onawe nĩ ũkũhota kũhũra biacara ciaku ũrĩ mwena wa Naikuru na ũkaimbaga harĩa mũgũnda-inĩ waku kana ũgathiĩ kũhũra biacara ciaku taũni tondũ no ndagĩka 15, na tũgakũririkania atĩ mũthenya wa rũciũ ona tũgĩthiaga na mbere na kwaria ũhoro wa mwena mũgũnda wa Naikuru nĩ tũgakorwo na site visit nene mũno mũgũnda-inĩ witũ tũreta Achievers Gardens, na njĩre mũigithia na mwĩroreri atĩ andũ arĩa magũrire phase 2 ĩrĩa tweririe nawe haha, ndina mbica njega mũno haha nĩ ngũkorwo ngĩkuonia atĩ harĩ na mũndũ ũraka mũciĩ mũnene mũno hau Achievers phase 2 airigĩte wega mũno na agathondeka na nĩ mũciĩ ambĩrĩirie gwaka. Koguo tũrakwenderia mũgũnda ũngĩambĩrĩria gwaka, na rũciũ twĩna site visit, na nĩ wega ũhũre namba ĩno ya thimũ 0717 444 333. Nĩ ndona mbica ya mũgũnda ũcio mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Gĩthĩnji harĩa 0717 444 333. Ũhũre namba ĩyo ya thimũ nĩgetha timu itũ ya Imara Land nĩ ĩgwetereire mũno nĩgetha ĩkwerethere na ĩgũtware through umenye kĩrĩa kĩngĩtũma ũkorwo ũkĩigithia thĩinĩ wa mũgũnda ũtũreta Achievers Gardens Nakuru. Mũgũnda mũthaka mũno wĩna neighbors hakuhĩ, na nĩ wega kuga atĩ tiga gũkorwo atĩ nĩ kũndũ kwĩna biacara ireka wega mũno. Ũndũ ũngĩ wa gatatũ nĩ atĩ Naikuru is an education center. Atĩ ũhoro wa mathomo nĩ ũthiĩte na mbere mũno. Mũndũ akĩrora handũ egũikara nĩ aroraga mathomo. Ũngĩrora ũhoro wa universities iria tũngĩgweta hihi imwe cia iria njega mũno, twĩna Kabarak University cirĩ gũkũ Nakuru, twĩna Egerton University Njoro, na haha rĩu nĩho ithuĩ tũrĩ. Tondũ kuma harĩa Njoro Egerton University gũcoka harĩa mũgũnda-inĩ witũ na ici nĩ ndaigua nĩ ũramenya kũndũ kũu nĩ ndagĩka citarakinya ona 10 ũkinye harĩa mũgũnda-inĩ. Ũguo nĩ kuga atĩ kĩndũ gĩtagwo educational facilities ci hakuhĩ mũno na ithuĩ. Ũtekũriganĩrwo kũrĩ ona thukuru nene mũno ciũĩkaine, even international school ikoragwo mwena wa Nakuru. Ta rĩu he thukuru ĩtagwo St Andrew Turi ikoragwo gũkũ Naikuru. Ũguo tũkĩra mũigithia atĩ twamũtwara kũndũ kwĩna educational facilities njega, Nakuru is the place to be. Na tũtekũriganĩrwo ũndũ ũngĩ atĩ ona kĩndũ gĩgwĩtwo tourism, Nakuru is a tourist center. Tondũ tauga wa mbere nĩ wega kũnyita atĩ tũkĩaria ũhoro wa tourism twĩna kĩndũ gĩtagwo Lake Nakuru National Park. Lake Nakuru National Park na mũgũnda witũ harĩa ũrĩ, nĩ tũkugĩte atĩ harĩ na barabara ĩrekĩrwo nĩ thirikari rami, na aigithia arĩa makanyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa rũciũ nĩ makona barabara ĩyo nĩ yambĩrĩirie gũthondekwo ona ĩna ibaũ, na nĩ mekuona atĩ kuma Rami gũcoka haha mũgũnda-inĩ witũ nĩ kilomita citarakinya 2, na rĩu ningĩ kuma harĩa ĩyo ĩrekĩrwo Rami gũcoka mũgũnda-inĩ witũ ningĩ hagakuhĩrĩria makĩria nĩ less than 500 meters ĩthiĩte kũndũ gũgwĩtwo Lake Nakuru National Park. Nĩ tũĩ Lake Nakuru National Park maũndũ marĩa marahappen twĩna very many species of animals. Andũ maraima kũndũ kũnene mũno magoka kwĩrorera flamingos. Nĩ harĩ na lodge ĩtagwo Lake Nakuru Super Lodge, andũ mokaga kũhurũka makaima kũndũ kũnene na ĩrĩ hakuhĩ mũno na mũgũnda ũyũ witũ. Koguo mũndũ ũraigithia haha nĩ ekũrora atĩ mũgũnda wake akĩgũra wĩ hakuhĩ na national park ĩtarĩ kũnene mũno, nĩ kuga atĩ mũgũnda ũcio wĩna kanya ga gũkũra na ihenya mũno kuongerera value. Na tũkĩra mũigithia maũndũ macio maũnganĩrĩirio hamwe to ũguo tu, nĩ tũirigĩte mũgũnda ũyũ wothe, nĩ twawona harĩa na tũgekĩra barabara njega mũno, na rũciũ tũgakũhe namba ĩno nĩgetha ũhũre nĩgetha tũkanyitanĩra nĩ tondũ wa site visit.
na nĩ hũthũ mũno. Tũgĩthiĩ kũrĩa Achievers Gardens Nakuru, namba nĩ 0717 444 333. No ngire ndingwa mũgũnda ũmwe na offer. Na mũgũnda ũyũ twĩna offer, thank you. Yes. Nĩ kũndirikania. Ndingiriganĩrwo andũ mwĩroreri aragunĩka ndingiriganĩrwo. Tondũ harĩa ndathiĩ gũteng'erwo gakĩnjokia mũciĩ tondũ wĩ mũthuri. Twĩna offer njega mũno tũraheana, na offer ya mũgũnda wa Nakuru tũrakwĩra atĩ mũndũ wothe ũragũra mũgũnda ũyũ cash tũramendagĩria na 345 cash. No tũrĩ na offer ĩrĩa ĩgathira mũthenya wa rũciũ tũgakwenderia na 330,000 330,000. Mũndũ ũrarĩha kahora kahora handũ horĩa ararĩhaga 395 ekũrĩha 370. Ũguo nĩ aheo discount ya 25,000 akĩinvest thĩinĩ wa mũgũnda wa Achievers Gardens Nakuru. Offer ĩrĩa ĩgathira mũthenya wa rũciũ, na tũkauga wenda kwĩgwatĩra offer ĩno tũrĩ na igithio na mahũraga thimũ mũndũ akanyita kĩya gĩake akabook na akauga nĩ ekĩra 10,000 nĩ ekĩra 20,000 nĩ anyita kĩya gĩake rũciũ oka ona akongerera icio ingĩ tondũ deposit ya mũgũnda ũyũ wa Nakuru bwana mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Gĩthĩnji na mũrori wa Inooro TV kwa Imara nĩ tukaga atĩ ithuĩ tũrĩ very affordable. Twĩraga mũndũ atĩ ũkana kĩrĩa wĩ nakĩo. Tarĩu deposit ya mũgũnda ũyũ mũgũnda mwega tuga atĩ ona harĩ na andũ maraka haha thĩinĩ wa phase 2 itũ he mũndũ wambĩrĩirie gwaka tũrakwĩra no deposit no ciringi 50,000 na icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6. Tũheane namba rĩngĩ nĩgetha mũndũ kwenda kũhũra namba ya thimũ andũ aitũ wa ofici-inĩ mamwetereire mũno harĩa Kĩndũ House, na rũciũ tũgakorwo tũrĩ barabara ĩyo tũgĩthiĩ kuonia igithia mũgũnda ũcio mũthaka mũno wĩ harĩa Naikuru Njoro na ici. Namba nĩ 0717 444 333. Kũu nĩ Naikuru Kũu nĩ Naikuru. Haya, nĩ gũkũ ngĩ wĩna indo? Twĩna indo nyingĩ njega mũno. Yes. Mwena wa kũndũ gũgwĩtwo Rumuruti. Aha. Na Rumuruti ndakuona nĩyo rĩu yatuĩkire capital city ya Laikipia County. Nĩyo yatuĩkire capital city. Tondũ ũndũ ũmwe tũrarora mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Gĩthĩnji ona mwĩroreri witũ wa Inooro TV thĩinĩ wa thabarĩ ya Imara Land gũteithia mũigithia gũthondeka ũtonga. Tũrarora harĩa maendeleo maroka na tuga position mũigithia witũ hau. Tugagũtwara harĩa tuona thirikari nĩho ĩroka nĩgetha wona waikara hau kĩya kĩrĩa ũragũra ngiri ta rĩu gĩkĩ kĩa Rumuruti tũrendia 180. Na nĩ wega twĩre mũigithia atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Gĩthĩnji atĩ thĩinĩ wa Rumuruti nĩ kũndũ kũmwe Imara Land ĩhotete kũheana taito iria nyingĩ mũno tondũ nĩtũheanĩte makĩria ma taito 1,000 mwena wa Naikuru kũgerera kũdeliver project more than 10 iria tũtigĩrĩire atĩ aigithia aitũ nĩ megwatĩra title deed after kũgũra na kũigithia na kambuni itu ya Imara Land Investments Limited. Na no ndĩmere itũmi 3 kana 4 iria ingĩtũma mũndũ akorwo akĩconsider kũigithia mwena waku. Imo no kĩnjiraga no ndĩraikia ritho ngona kwĩna maĩ na ndona nĩ kũrarĩmwo. Kwĩna maĩ. Actually ha kũrĩma rĩ kana ngwambĩrĩria na kiuga gweta gĩa kũrĩma. Ndĩraikia ritho. Kũndũ gũkũ nĩ kwega mũno gwa kũrĩma na ndĩmere atĩ mũgũnda ũrĩa tũrendia thaa ici Rumuruti na twĩna site visit Saturday ĩrĩa ĩngĩ ĩroka. Ĩno ya rũciũ nĩ ya mweri cigana? Ĩno ya rũciũ nĩ ya mweri 17. Mweri 24 twĩna site visit nene mũno tũkĩhingũra mũgũnda tũreta Imara Gardens. Ũcio nĩ phase number nĩ phase ya 14. Twendetie 13 phases. Rumuruti for long. For long. Marĩa twambĩrĩirie nawe haha na mĩgũnda ĩno actually nĩ wega njuge haha atĩ mũno tũhote kũmĩpush kũgera Inooro TV. Twatwara investors kũrĩa ona harĩ mĩgũnda twona twara andũ harĩa magathara na mũgũnda wothe ũgathira. Tũkamacokeria ngatho wa erori itũ Inooro TV. Na tũkamera atĩ ũndũ wa mbere ũrĩa wakorwo wagweta nĩ atĩrĩrĩ kũndũ gũgwĩtwo Rumuruti rĩ nĩ kũndũ it's an agricultural center. Ndagĩra nyanya njega hau icio nĩ nyanya ndona na maboga. Nyanya icio ũgũcikora barabara-inĩ ĩno ya kuma mũgũnda-inĩ witũ mũgũnda witũ handũ hetagwo Ndurumo. Wagweta ũguo rĩu andũ aku nĩ mamenya nĩ ha. Mamenya. Ndurumo nĩ ndagĩka tũracihe ndagĩka less than 10 minutes kuma Rumuruti town. Na tũkera mũigithia atĩrĩrĩ it is an agricultural center in this. Tarĩu mũgũnda ũrĩa ithuĩ tũrendia thaa ici ũcio haswa wĩna mbembe andũ arĩa ndatwarire Saturday ĩrĩa ĩngĩ tondũ harĩa andũ twĩrĩga gũtwara tũtanagũ launch tũkaũ launch mweri 24 mainũkire na mbembe kuma mũgũnda ũcio tondũ nĩ kũrĩ mbembe biacara ũrĩmi nĩ wĩkaga wega mũno kũndũ gũgwĩtwo Rumuruti. Namba 2 ya Rumuruti nayo nĩ administrative center. Tukiuga administrative tũraiga atĩrĩrĩ headquarters ciothe cia Laikipia County cirarehirwo kũndũ gũgwĩtwo Rumuruti. Correct. Ũguo nĩ kuga atĩ ofici ya governor ĩrarehirwo gũkũ. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo facelift kana taũni ĩgakorwo ĩkĩambatĩrio
uthio wayo ugakora nigu rehekirirwo nginya tukambro twega muno kuri na nyumba cirokira nene muno housing ni rokira muno kundu kuria gwitwo Rumuruti kuga atiriri muigithia witu agioka kugura mugunda wi haria Ndurumo ndaika 10 kuma tauni ri ni turamuhe kanya again kanya kage ga guthondeka utonga kugera kuigithia thiini wa mugunda uyu tondu uria tauni ya Rumuruti rathi gikuraga nake mugunda wake wi ndaika 10 kuma tauni no gurathi ukiambatagira value uguo tukira muigithia Rumuruti ni handu hega muno ha gucuthiriria. Undu ucio ungi wa gatatu ungituma muigithia korwa kiruthiriria kuigithia kundu gwitwo Rumuruti ni ati Rumuruti ni a business center. Thiini wa thoko ya Rumuruti iri hapenaga muthenya wa gatatu o wiki ni gutuikaga ati ni gutransactagwo tens of millions kana mamilioni ma besha ni macenjanagio kuria Rumuruti tauni andu makiendaniria ng'ombe na mburi. Bwana Njoroge wa Githinji na Mwirori wa Inooro TV thoko ire nene muno ya mburi na ng'ombe Kenya ng'ima ti atira ikipia theri Kenya ng'ima ikoragwo kundu gugwitwo Rumuruti. Koguo tukiiga muigithia handu haha turamwira atiriri turakurehe handu biashara ireka wega muno uguo korwo wi mundu wa biashara na ndoitu ni mendete biashara muno na Rumuruti twikuo turingi muno na Ndurumo gikuyu gikuo haha ni handu hega muno ha gucuthiriria biashara na tugakwira ati namba itu ya thimu ni huthu tugithie kwirorera mugunda mweri 24 ni kiumia giki Saturday ringi roka hura ofici citu cia Imararani kia tugakwenderia 180,000 cash 180,000 cash offer na tugacoka tugakwira wale ke by the kigana atia kiege thank you kiege ni gia 50 by 100 tandu matako ni nuthu eka tuge troke ku ona kiege 50 by 100 ukenderio na 180,000 ri this is very affordable nikio tugaga kuria kwa Imararani ithwe slogan ito ni shamba kwa wote title deed kwa wote ati andu othe megwatire mugunda riu ti hindiri andu maigaga ati no nginya ukona mamilioni maingi ati niguo gie mugunda ukawambiriria handu mamilioni macio ni ukamona kiege giki giaku giathi na mbena kwambatira value tukira muigithia ati namba itu ya thimu ni huthu ni 0717 444 333. Hai ngikoro ndina ciothe ici kieke kia Rumuruti ngoigirira ki na ici ngi nguri hakaini kaigana atia mundu rari hakahora kahora kia Rumuruti turamwira atiriri ekuigirira ciringi 50,000 ni 40 icio ingi arihe na mieri 6 na akariha cie 200,000 ma 10 koguo cash offer 180,000 installment offer 210,000 tajirati tondu wajira Rumuruti uthiite wina phase 1 2 3 4 5 ginya ruita 14 that is already a 14 phase nikio notite kia andu aria maragura migunda ku mwena ucio wa Rumuruti maroka makiuragia kena makiendaga ki andu aria maragura mugunda mwena wa Rumuruti ri ni mararora mundu ugieka kindu mararora maundu meri one ni hari mundu rarora kindu gigitwo kuigithia bia ciake handu ha guciga haria bengi cikomeri agaciga mugunda-ini handu he gukura ni undu ari o kahinda kanini ndagika 10 kana less kuma tauni akamenya ati ndaigithia ngiri ciakwa 180 haha na mugunda uyu uri o mita 800 kuma rami iguru na rami ino ni iri ithia kundu gugwitwo Thubiri umite kundu gugwitwo Rumuruti ni ndamiona na no yukaga nginya Nyahururu tauni na ni yukaga nginya Nyahururu tauni actually ni wega kugwetwa ni thengio ni kugwetwa uguo muhe mundu roria Rumuruti ni naku umite na Nairobi uko ni ucio wi Naikuru highway ni wakinya Girigiri ni wakinya Orokarau ni wakinya Njororoko kuria twitaga Oro Njororok waima Njororoko ni wakinya Nyahururu riu ni wa migweta after Nyahururu ukinye Rumuruti koguo tukira muigithia ati ni mugunda wi only 800 meters kuma rami iguru koguo akigura ri no agure for speculation. Number 2 mundu renda gukana a country home muci twitaga wa gicagi migunda itu ni anyihire muno guku Kiambu mundu no ambate guku to nginya no gure gega froti ni tukoragwo na ofa cia mundu wagura nuthu eka kuota eka ona nginyagia eka na ni ndona ni kundu mundu angirima na ni kundu mundu angirima na mikorofia ni irakura by the way ni wega muno ni kiuria kiu tutana kinya haria mugunda-ini bitu ri aha tuingagirira ri hetagwo ha jiji kana junction ya kwa jiji ni ngumo muno ari ngumo muno jiji ari mutongoria guku bururi-ini hau hothe area yothe handitwo makorofia ma has koguo nyanya ni ireka wega guku na kindu gigwitwo makorofia ona mbembe ndakwira mugunda-ini witu uyu turendia haswa ona kuri mundu ukagura kia giake kiyuire mbembe no mbembe citikiri ciake mbembe cikiri ciakwa no muhire bikohoro igana na thia gatherukia gatheri haya atiriri mundu gwitwo Ken wa Imara hendu ingi ni wokire ugitugwetera horo wa Malindi utire wina mugunda ati mundu kia-ini giake ni arona beach iria
tutarĩrie ũhoro wa kũndũ kũu. Thengio mũno. Wa mbere tucokie ngatho nĩ tondũ wa aigithia a Inooro TV. Nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa tũka haha tũkaria ũhoro wa ũigithia na tũkona atĩ andũ aitũ nĩ mararũmĩrĩra na makaigithia mũno. Tũrĩ haha nawe na ndiraririkana mũigithia ũcio etagwo atĩa. Mũgũnda ũrĩa twendirie wa mbere Malindi wĩ beach-inĩ wagũrirwo kĩa mbere na gĩa kerĩ cinyitanĩte ciagũrirwo nĩ mũndũ wa Inooro. Korwo Caleb no anyandĩkĩre mũndũ ũcio ũrĩa etagwo nĩ tũngĩamũgeithia. Nĩ ugĩte tũmũgeithie mũndũ watũthikĩrĩirie haha Inooro. Nĩ twendirie phase 1 ya Ziwani Gardens Malindi na tũkĩrĩkia. Rĩu tũrendia phase 2 na nĩ wega kuga atĩ phase 1 twathire site visit ĩmwe tu mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Gĩthĩnji na mũgũnda ũcio ũkĩgũrwo wothe tondũ mũgũnda witũ nĩ ũrendeka nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩmwe. No wĩ mũgũnda witũ wa Malindi nĩ ta wĩ taũni ya Malindi tondũ wĩ handũ hetagwo Casuarina. Casuarina ndahona. Casuarina rĩ waima Malindi rĩ the next most immediate place ũngĩthiĩ nĩ Casuarina. Nĩguo. Waima Casuarina ũthiaga handũ hetagwo Mayungu Beach. Waima Mayungu Beach ũthiaga handũ hetagwo Watamu. Ucoketana na gũkũ no wacoka na kũrĩa nĩ Mamburu. Wacoka na kũrĩa nĩ Mamburu. We nĩ ũĩ ũhoro wa Malindi. Malindi ndĩramĩona yo. Nĩ wega tũthiĩ na kũu ũgĩe kanyamũ. Na kanyamũ karĩa ũkagĩa hau niĩ nĩ ngarũgamĩrĩra ona akorwo nĩ gĩcunjĩ kĩigana ũna. Hatirĩ thĩna. Tondũ nĩ tũgĩteithanagia haha. Correct. Rĩu tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa igithia itũ na tũramera atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ witũ wĩ harĩa hetagwo Casuarina rĩ nĩ harĩ itũmi igĩrĩ ithatũ iria cingĩtũma mũndũ akorwo akĩũrũthĩrĩria ciĩgiĩ Malindi. Number 1 Malindi rĩ rĩu nĩ ĩtuĩkĩte nĩ taũni nene mũno. It's a tourist center. Kana ũhoro wĩgiĩ twĩtaga ũgendi thengio mũno nĩ kiugo kĩu. Ũgendi nĩ ũkũrĩte mũno mwena wa Malindi na nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩngĩtũma mũndũ akorwo akĩigithia thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ. Tukiuga ũhoro wa ũgendi tũraria atĩrĩrĩ ageni maraima kũndũ kũraya. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ atĩ nginya Malindi thikũ ici ĩtagwo small Italy. Iretwo small Italy rĩtwa Italy tondũ andũ maraima all the way from Italy magoka kwĩgĩra na mĩciĩ gũkũ mwena wa Malindi. Tukiaria ũhoro wa the best beaches si mwena wa Malindi twina Watamu Beach na kuma Watamu Beach kuma mũgũnda witũ gũthiĩ Watamu Beach nĩ ndagĩka 7. Koguo nĩ kũndũ tourism ĩreka wega mũno. Nĩ tũtirĩ na mahinda ma kũgweta atĩ twina indo ta Vasco da Gama Pira andũ maraima kũndũ kũnene magoka Malindi kwĩrorera na kĩrĩa gĩa bata mũno na gĩkuhĩrĩirie mũgũnda witũ rĩ nĩ iria. Na iria rĩgĩkuhĩrĩria haha rĩ tondũ tũraria ũhoro wa mita 800 kuma iria nĩ ũkũnjũrĩtie kĩũria wanjũria atĩrĩrĩ nĩ rũya kaigana kuma iria. Ona kuma andũ nĩ mendaga kũmenya rĩu beach front rĩ ũgũthiĩ rũũ cigana. Ũgũthiĩ rũũ 2 twĩ rũya 3. Na ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Gĩthĩnji na mwĩrori witũ wa Inooro TV. Mũndũ arĩ mũgũnda-inĩ wake nĩ arahota kuona iria kũrĩa. Waraganu wa maĩ nĩ handũ hahoreru. Koguo mũndũ ũracũthĩrĩria atĩ no wake mũciĩ handũ hahoreru wega tondũ nĩ tũkĩragwo atĩrĩrĩ nĩ wega ona kũritaĩra kũndũ ta Malindi. Nĩ ona njigua rũũ ya mbere na ya kerĩ endagwo nĩ andũ a mĩkawa. Rĩu mũndũ enda hake ha gũikara rĩ kana gũkomborithia rĩ rũũ ya 3. Na ũkĩgweta ũhoro wa mĩkawa rĩ tũkuhĩrĩirie mĩkawa ta Billionaire Resort. Nĩ ndona Casuarina harĩa ndona ĩyo wanjĩra. Ũrahĩtũka ũtanakinya mũgũnda witũ harĩa ũkũhĩtũkĩra the Billionaire Resort nĩ mũkawa mũnene mũno ũĩkaine kũrĩa gũkoma kũndũ ũmwe nĩ kuma 60,000 mũndũ ũmwe. Ũtukũ ũmwe gũkoma. Ũtukũ ũmwe peke yake na twakiuga per person ũguo mũgĩkorwo mwagĩthiĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na mũndũ wake na wakĩona nĩ mbia cigana. Ũkuhĩrĩirie mĩkawa ta ĩyo hena ũngĩ wĩtagwo Silver Sand hena ũngĩ wĩtagwo Olympia. Mĩkawa ĩno yothe ĩkuhĩrĩirie mũgũnda witũ no ndagĩka 3 kuma haha mũgũnda-inĩ witũ. Tũkĩra mũigithia atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩgũra mũgũnda to wĩna handũ tourism ĩreka wega rĩ harĩ maũndũ merĩ ũngĩkorwo ũkĩrũthĩrĩria atĩ ona ũngĩrega kũ-develop kĩea gĩkĩ ũgĩtige gũtirĩ kĩea gĩkoragwo gĩkĩ appreciate na ihenya gũkĩra kĩa beach. Ona ũngĩkĩgũra ũgĩtige hau tondũ wa mĩkawa ĩrĩa ĩ hau maũndũ marĩa marekĩka mĩciĩ ĩrĩa ĩroka na ndikwenda ngwete atĩ hau tũtanaingĩra mũgũnda-inĩ na nĩ ũkĩraigithia rĩ harĩ na mũndũ mũnene mũno gavana warĩ wa Nairobi mũciĩ wake wĩtagwo Fulani family wĩ hau tanaingĩra nĩgetha ũkinye mũgũnda-inĩ witũ. Ũguo tũragũtwara ũriganie na itonga iria onayo ũngĩenda gũtungata cio. Ingĩakia gĩkĩ kĩa 50 by 80 rĩ nĩ tũnjige tũhama twathiĩ ithuĩ twaikũrũka Mombatha twathiĩ gũcera na family rĩ na kũrĩha mũkawa ngakoma tũhama gatentinĩ. Ĩni kĩea kĩu gĩa 50 by 100 rĩ na nĩ gwaku ti mũndũ gũkũria. Na nĩ gwaku na gũtirĩ mũndũ ũrakũria rĩ ĩyo idea wĩnayo nĩ ĩmwe ya maũndũ marĩa ũngĩka. Na no wake Airbnb. Ona no ũgeke kamũciĩ kanini uge rĩrĩa ndĩ gũkũ ngakoma rĩrĩa itarĩ gũkũ ngakomborithia tondũ mũndũ gũkĩenda gũka gũcera Malindi. Casuarina nĩ kũndũ kũĩkaine nĩ kwega mũno nĩ kũndũ kũhoreru. By the way beach cia Malindi haha Casuarina nĩ theru wega mũno. Na tũkĩra mũigithia atĩrĩrĩ kĩea gĩa 50 by 100 haha tũramũnengera na ciringi 850,000 850,000 na gũtirĩ kwaiguĩkana mũgũnda wa beach mita 800 ũrendio ũguo
tondu wega ngwete atiriri cia iria cie beach front cia mbere kia kimwe gia quarter of an acre kirauma milioni 7. I agree. Milioni 7 na hatiri tigwetherera koguo ni kuga atiriri 50 by 100 teno ri mita 500 kuma hake giaku iraima kindu 3.5 uguo turenderia igithia itu na kindu tureta slightly lower than the market value, a very friendly price iria turauga atiriri ati ni shamba kwa wote mundu egwatire na arihe kahora kahora tukamwira igirira 200,000 utanaigirira 200,000 ri abori he ciringi 50,000 tugutware Malindi na tuturaga igithia na njira njega muno tutimatwaraga mundu ndangethi kugura beach plot umuhaicie bathi tumuhaicie tondu ucio ni mundu wathiera hasi yake na ni mundu wambia ku invest riu kuona maundu meho tugaga ati mundu taumagaraga ndekaga atia augaga no maitu wao rugaga wega riu ucio ni mundu wambia kumagara ni ambia kuona kunene tumutwaraga na ndege agathi na ndege agathi na gucoka tugaga ati ni breakfast in Malindi, supper in Nairobi, urucini Malindi, hwaini agacoka gwake Nairobi mugunda-ini wake. Uguo tukamutwara kona mugunda na riu athi kona mugunda beach ikireo hau no egukirorera mweri 31 mundu gwitwo Njoroge wa Githinji twi mwena wa Malindi na baitu ya thimu ni huthu muno ni njui mathaa maitu ni mathiete ukwandika 0717 444333 tumeheana ringi namba ya thimu ya kambuni itu ya Imara Land nigetha ubuku kia giki uhure na uigithie kia giaku ni 0717 44433. Atiriri mundu gwitwo tikare hau ringi Malindi we koguo mundu no athie onake kanyumba ona kanini ugekire tu kioro na thitima na mai we gagakomboragwo na hindi ya waikuruka kuo ri andu akuriha rumu ya muka wa 60 ri ugathie ugakiurura kuu na ugagikena ugacoka ha hau teke tuongerere atiriri no wega wega ni kuga uguo ati aigithia aria maragurire phase 1 thaici turaria na phase 1 aria maragurire twina andu eri maraka umwe ni mundu ukwaria uguo turaria nawe no ngi ni muitariano tondu mugunda ucio ri ni turenjire mai ni twikirite mai ha mai ma kwenjwo na makagai mai mairia ni cumbi no wenja haha ri ni mai matare cumbi kaguthiaga atia kuu gwiciria ni umbi wa Ngai kana hihi tukiuge ungikirika makiria na kuria the biu ri ndiu no maria twina mo ni mai fresh ni mundu ni ndamitirio ni kanyoni uguo ni fresh water na tumarehete nginya mugunda-ini na mugunda ucio no wega njugi atiriri ni tuirigite mugunda ucio wothe na tugekira ngeti njega muno ndi kana Caleb ni atwikirire mbica haria Caleb wa Imara niwe marketing director witu na ndimageithie muno nginya Gabriel niwe mandehaga Gafu wa Imara Land ndika muma na mbica icio ko mutikire hatikire na thina no ni tuirigite na tugekira kindu gigwitwo fence all around mugunda koguo ni mugunda secure na muigithia wothe ukugura mugunda uyu ni mugunda we ready for immediate development uguo waiga ati mundu kwenda gwaka Airbnb mundu kwenda gwaka kanyamo kanini hau kahurukage nigetha riria we ari na kuwa kahuruka hau na hindi ria atari kuo no ane nyumba teo tondu tuiga aikorwo mukawa gukura ari ho 30,000 haha ni handu hega muno ha kuigithia bia yaku na tuiga ati ona ungikuru ndurenda gwika maundu mau mothe gutiri mugunda uri kanya kega muno ga kwambatira bei ta mugunda wi hakuhi na beach ruajira ndere mugunda wa Malindi ri nyambe ngunengere 50 urute 50 waruta 50 ri tugutware Malindi na ndege wone mugunda na tugucokie ginya Nairobi wona mugunda riu icio ingi wambiririe kuriha niwe ugutua itua kana ukuriha na installment kana ukuriha na kiria twitaga cash offer. Cash offer toiga ni 850, installment price ni 900 na toiga ni bei iyo ni wega kugweta atiriri turahe aigithia aitu na lower than the market value. Koguo already urambiriria at an advantage, urambiriria na bei mugunda waku kiugura 900, value yagu hau uguo beach-ini ni kindu 1.5 million. Haya na njira nguhire tucokerere na Ikuru Rumuruti na rekire na Malindi na njira na ndagika iria nini muno ngota more than the lower market value. Lower than the market, slightly lower than the market value. Yes. Haya twina kundu gugwitwo Nakuru kuria twikuo rucio na nituthiaga Saturdays na Wednesdays ukoro ya available Wednesday he mundu thia kanitha Saturday na no ende guka Wednesday nitukamutwara onake na Ikuru twi haria haretwo Njoro hakuhi na Lake Nakuru Super Lodge handu hathaka muno tugakwenderia na ciringi 330 twina offer ire gathira rucio iria turaheana minus 25,000 of the installment price ya mugunda uyu iria ni 370 wikire 50 kana 50 icio urihe kahora kahora
na tugacoka tugathi kundu gugwitwo Rumuruti tugakorwo ku Saturday ya mweri 24 iyo ni Saturday ria yukite ino ya wiki ino ingitiga ino ya rucio kuu na ku Rumuruti twi handu hetagwo Ndurumo mugunda muthaka muno witagwo Imara Gardens ucio tugakuhe na 180,000 180,000 it is affordable ugaikira 40,000 icingi urihe na mieri 6 tugathi kundu gugwitwo na kuo Malindi ici ni beach plots turakwenderia na 850 mugunda wi mita 800 kuma iria-ini na ni wega njugi ati rami iri hau hakuhi ni mita 700 ona rami iria yumite Malindi yukite haha Kajurina na tugakwira ati wona wagura mugunda uyu ni wegwatira ni wagia na kanya ga guthondeka utonga kugerera kugura mugunda uri hakuhi muno na iria kundu kurakura na ihenya muno na hakuhi na Malindi town kuma Malindi town gucoka mugunda wa Kajurina ni wega tugi ati ni ndagika 5 kana 3 ina ngari irathie na ihenya wega na namba citu cia thimu kuria kwa Imara Land ni 0717 444 333 micokera ringi 0717 444 333 mundu gwitwo Ken wa Imara ni ngatho muno ndu wa guka asante na nigethi na ona thengio muno ndu wa nginya na kambuni ya Imara gwitikira go trust brand itu ya Inooro TV tunashukuru asante na mugithi na mbere kuigithia na ithuĩ no ngeithanie mundu umwe tu etagwo Thuo wa Makadamia twatindirie nake uthoni wake kuria kundu gwitagwo Bombo Nyandarua Thuo wa Makadamia ndukigeithike na ni muigithio umwe witu wa Imara Land asanteni sana tunashukuru sana na ni hirio gucoka na kuria Mutuma ri ungeithanirie kuria Mutuma na kuria Gatundu Mutuma ni mucii ni kugeithania Gatundu no tunawasalimia sana asante tumana mundu gwitwo Ken wa Brunei CEO wa kambuni ya Imara Lands Investment Limited tukwaragiria uhoro wa wendia wa migunda na uigithia na kuringana uguo kuhe nginya namba ya thimu ni ukwaraniria nao nigetha nawe ukigire na kindu giaku ni tugutiria safari itu ya muthenya wa umuthi ya Inooro rucini ni njitagwo Njoroge wa Githĩnji ngakuhoera mahinda mega weekend njega tuonane nawe muthenya wa Jumatatu na ukinyitirire wiki icio igiri iguka tondu Kamau akang'ethe ni ukorwo akiambiriria rutha rwake kuma muthenya wa Jumatatu Ngai akwende twene muthenya wa Jumatatu blessed weekend